Uteti uliothiũrũrũkĩirie riendekithia ria mucirithnia munene David Muraga kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akimutara abunje mbunge igũrũ rĩgiĩ watho wa maiganania no ũthiĩte na mbere gwĩkũnjũra ũrokahora ũmũthĩ kiama kĩa mawakiri gĩgĩikia mũhwa wao ndeto-inĩ ĩno. Kuringana na munene wa kiama gĩkĩ Nelson Havi, mutongoria wa bururi ndarĩ na wĩki otiga gwathĩkĩra ũtaro wa Maraga, mbunge bunjo na mbunge othe mainũke. The Chief Justice has performed his role, and you, the people of Kenya, must stand firm and perform your role. Parliament must be dissolved pronto. Kiama gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kwandĩkĩra marũa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, minista wa kĩgĩna Ukuria Tani, o ũndũ ũmwe na munene wa borithi Hilary Mutyambai makĩheria ũgitĩri wa mbunge na marũgamie mĩcara yao yothe kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũkĩte. They shall not get a salary. Man shall not eat where he has not labored. Further, we have written to the Cabinet Secretary, Ministry of Interior and Coordination of National Security, as well as the Inspector General of the National Police, to withdraw all police officers designated to guard these who will be former parliamentarians, be it in Nairobi or in their constituencies. Ihinda-inĩ rĩu Havi nĩ akinyĩrĩirie watho wothe ũkahĩtũkĩrio mbunge-inĩ nene ya gĩbũrũri kana Senate thutha wa tarĩki 12 ũgakorwo arĩ mũgarũ na watho na ndũbatiĩ gũkahũthĩka kũndũ oro guothe. Effective 12th October 2020, any laws that will be made by the National Assembly and the Senate will be null and void ab initio, because they will not have the propulsion, the sanction and support of the sovereign, the people of Kenya. Thĩinĩ wa marũa make motaro kũrĩ President Maraga nĩ atarire mutongoria wa bururi abunje mbunge ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 iria ibatiĩ kũinĩkĩrĩra tarĩki 12. Will occupy parliament, because anybody who will be in parliament in the name of a parliamentarians past the 12th of October will be a trespasser. He or she will not have the authority of the people of Kenya to legislate. Na ũrĩrĩ ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere kũrigithia na kwagithia ingĩtoro, kĩama gĩkĩ kiugĩte no mwaka kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC ithagathage gũtabania gĩthurano kĩngĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ciũkĩte, gũkũ makĩhĩta gũgatongoria mũingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte kwamba hema ciikaro-inĩ cia mbunge wona tarĩki iria iheanĩtwo mbunge ĩkũrĩa ĩbunjĩtwo yahĩtũka. Twaregire dictatorship ya executive hĩndĩ ya KANU, na rĩu nĩ tũkũrega dictatorship ya Igoti hĩndĩ ya Maraga, na tirita rĩa mbere kũregenyũka. Wairegi arĩ kũndũ kũrĩkũ? Wairegi arĩ kũndũ kũrĩkũ? Maraga atwĩre ũrĩa ekwenda twĩke na mbunge, no ndakatwĩre tũmĩtharie. Kenya has money, a lot of money. Let that money not be pilfered. Let the money be used towards upholding the rule of law and constitution. Ona kũrĩ ũguo, amwe arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho nĩ maugĩte gũtirĩ hĩndĩ president agĩtĩkĩra gũbunja mbunge mahinda-inĩ ta maya, gũkũ magĩũkĩra Maraga na njĩra nene. President ndekũ dissolve parliament tondũ ndũngĩnyua rogi, tondũ mũndũ nĩ akwĩrwo nyua rogi, na angĩkwĩrwo rogi nĩ iria rĩ nĩ ũkoiga aca. Rĩu kĩndũ kĩrĩa president egwĩka rĩ, athurirwo nĩ Wanjikũ, ena responsibility ya kwĩra Wanjikũ kĩrĩa gĩatũma arege kũbunja mbunge. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio nĩ gũtanyĩtwo mutongoria wa bururi kũhĩtũkĩra wabici ya munene wa watho nĩ magakorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũheana uge wao wĩgemaine na ndeto ĩno, rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge PSC yugĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kwamba kũrũgamia riendekithia rĩrĩ rĩa Maraga, ndeto ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere na kwambũrũra ũrugarĩ ona makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.